Twacokererio ringi na ngatho cia mwanya ni guthie na mbere na gutwirorera umuthi turakorwo tugicenjania meciria iguru ringi watho wa kigina wa mwaka wa 2026 hii ni magoti mariku macio maokorwo makirehwo maria maokorwo magituhutia ithue twita Kenya hii na njira ya kuongererwo kana na njira ya kugwithaguithio okorwo gukiri namo na ngioka hariwe bona Makari hari kaundu twakorwo tukiuga ati kana tukianjiria ndereti ino inyuothe mwitikanirie na kayo kamwe ati Mukenya ndari na thina na kurengwo magoti kana ruo rwa Mukenya ruri igoti ndarengwo riarorioko nginyagia thirikari ya Kenya Kwanza magoti macio yongereire na igaturenga ri hari kaundu ngiuga ni mahaha igoti ria ndarengirwo ria ciringi 20 nirio riri riakite thibitari kana nirio riri rathomithia ciana kana nirio rirakaiharo kuri kaundu ngiuga igoti rikite gukinyagia na hau. Okay. Bwana Gitonga na no wega witikaniria ithuothe ati mwananchi wothe wa Kenya ndari na thina na kurengwo igoti. No kiria kina bata muno makiria ni kurengwo igoti na tukamenya kuria rirathie. Muthenya wa muthi twathi kuria matura-ini gwitu ta kuria gwitu mukuru-ini hena barabara turenda irike kwitukira mubunge witu uri uriko kwa ihinda riri kwina barabara turenda ithondekwo kwina ciana cia cukuru turenda ithome na hindi ria tukuona barabara citu irugamite no tukeyuria mbia iria turengagwo kaithiaga ku kiu ni kiuria kimwe undu wa kiari naguo na mwanaici atari na thina naguo ni kumenya ati mbia citu cia twarikia kurengwo mbia citu ni irauta irora wagiriire no thina uria munene muthenya wa umuthi ni ati tutire na ona maandamano maria muthorigwa magikika kana maria manakorwo mari ku thini wa bururi wa Kenya na makuregana nginya na finance bill ino ni kuona ati ciringi iria mwanaici wa Kenya aramiona na ruo ruingi muno makiria umuthi uyu mwanaici wa kawaida ndukahenio ni mundu nginya aria mari kuria matura-ini mundu uri thia nginya kibarua kirekira kibarua kia o muthenya arihitwo mbia nyingi ciringi 300 kana 400 na onete 500 ni kia makinene muno makiria no ciringi icio 500 agithie nduka no ainukire na mutu umwe na kindu kanyamu kanini muno ukona mundu aratura tu ni hau twiragwo food to mouth gutiri kindu kingi gikatia ndugikura ikinyo na rimwe guthia na mbere muthenya wa umuthi thiini wa thirikari no itu ya bururi wa Kenya muthenya wa umuthi kira kina thina ni kindu kimwe ni twarengwo mbeca ni ciarengwo ni cionganio no kuma maundu macio mothe mekika ndungimenya kuria mbeca icio icokaga guthie kira turoria no kindu kimwe thirikari itu ni itikire kugia na kindu gitagwo accountability ni kwagire thina uria munene muno wi thiini wa thirikari muthenya wa umuthi gutire kindu gitagwo opposition government tiga nino irenda kugia muthenya wa umuthi tondu iri rari kwira atigitwo ni mundu gwitura ira ni etekire kuingira thirikari na magituka kindu kimwe so muthiini wa parliament wa national assembly muthenya wa umuthi gutire minority na majority othe matwikire kindu kimwe so na mbeca ingiungani na itumirwo uru gutire mundu ngikatia ungiota kuria kiuria muthenya wa umuthi thirikari iria turenda kugia nayo kwitukira na united opposition ni kugia thirikari ngiota kumurika ati nitukugania ta muthenya kwitukira budget iria iri kwa hinda riri kana iria kuhitukio iroiga thirikari ni kungania 6.93 trillion na nigetha finance budget ya 4.2 trillion ni kuga ati ni gukombwo tondu thirikari kiria ikaga nigetha iganie kigina kiayo yunganagia na kindu gitagwo estimate ni kuga ati riri magathondeka proposal makoiga tukugania kigina giki kuma mwena uyu kira kingiturenge ha kira kingiturenge ha magie na kindu gitagwo proposal ya budget ya kuga ati tukagia na muigana wa 3.93 thutha wa kuoya trillion icio nigetha finance deficit ni kuga ati nigetha kinyaniria muigana wa kira kirenda kuigana ni kuga icio ingi ni gwika atia ni gukombo igagikombo ni kuga ati ni twirigireire guko ikomba mbeca muigana wa trillion 1.28 1.28 trillion ni icio ikoimana aja ni gukombo igakombo kugikinyanira ati mbeca ici ni ikonganio kuringana na uria budget iroiga riu kira twina thina nigio giki nturero mathire ni marihirwo kana nibo marihagwo na nikio kiratuma tuhinyiririo na kurengwo magoti tugicoka haria hari mwananchi wa kawaida kindu tugitaga mutumba tukikatuma turegana na kiria na finance bill ino ni kindu kimwe no ucio ngithura gwikira nguo njeru kini kio kiuria kimwe tungiria thirikari ino ya William Ruto no ucio ngithura gwikira nguo njeru nigetha kagure nigetha kagure mutumba kindu kia mbere agikorwo marenda kuongerera mutumba nigetha gutwike ati nitugukiria iganda cia guku bururi-ini tutingiamba kurenga
reke twambe twake iganda na mbia iria twĩ nacio. Tareke ngwĩre kĩndũ kĩmwe mbũrũ gwĩtwo Bwana Gĩtonga, nĩ tũrarenga mbeca nyingĩ mũno ithiĩ gwĩ kĩndũ gĩgwĩtwo the housing project. Ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ mũndũ ũraikara nja ũrabatara nyũmba, na tũtiga nyũmba nĩ njoru, no gũtirĩ mũndũ ũraikara nja. Nyũmba ici cirakwo cia thirikari itirĩ na agency. Kĩndũ kĩrĩa thirikari ĩno ĩraga kĩndũ gĩtagwo priority. Kwaga priority nĩ kuuga atĩrĩrĩ, nĩrenda kũruta wĩra na njĩra ya kwenda gũtiga ngumo, no nĩ gatiga ngumo mwananchi atarĩ na kũndũ atarĩ na mwananchi atarĩ na ũndũ wa gũteithĩka naguo. Rĩu kĩrĩa tũrakiuga atĩrĩrĩ, nyũmba nĩ ciagĩakwo bũrũri mũgima, tũrerwo gwakĩtwo unit nyingĩ, no itirĩ na andũ maraikara nyũmba icio. No kwĩna thibitarĩ itarĩ ndawa, kwĩna maũndũ maingĩ mũno, kwĩna ciana itarathoma, ciana iranĩrĩirwo haha mũthenya ũngĩ irerwo atĩ ciana icoke cukuru na itarĩ nginya na uniform, arimũ maciĩtĩkĩre. No ciathiĩ iretĩkĩrirwo icoka ningĩ thoma ndukũ igĩrĩ ireka atĩa iraingatwo. Capitation ya thirikari ĩrĩa ĩrakinyĩra ciana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona capitation ya ciringi 95 shillings. Ũkeyũria kĩndũ kĩmwe nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo maũndũ maya nĩ marĩkũ mena bata mũno makĩria harĩ basic needs, nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ũhoro wa gĩthomo nĩ gĩa bata mũno harĩ ũgima wa mwĩrĩ na maũndũ marĩa mangĩ. No tũtingĩteng'erera kuuga atĩ tũramba gwaka manyũmba, twake unit nyingĩ mũno rĩrĩa ciakĩtwo ti nyingĩre, na nĩ tũtige kũhenio mũno na gwĩkĩrwo side shows guothe ti kũingĩre. Nĩ nyũmba nyingĩ mũno mũthenya wa mũthĩ. Kwĩna andũ. Tareke ngũrie mũndũ gwĩtwo Bwana Gĩtonga, harĩ bata ũrĩkũ ũtũmĩre mbia iria uma nacio ũgũre kĩndũ ũige na ndũnatũmĩra mũthenya ũcio, no harĩ na bata ũngĩ ũngĩkire kwa ihinda rĩu. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, harĩ bata ũngĩ uma wa ihenya kana wa bata mũno makĩria ũrabatara, tũtirĩ na ihenya rĩa gwaka manyũmba tũrĩkie. Anakorwo thirikari ĩngĩ ĩrĩa ĩgũka, tondũ thirikari ĩno harĩ ĩngĩ ĩgũka mwaka ũyũ twerekeire. Ũhoro wa nyũmba nĩ ũhoro continuous. Ũrĩa Uhuru ekire, Uhuru wa Kenyatta ndakire na ihenya kahora, tondũ atirĩ gĩcindano kĩ handũ harĩkũ. No tweka maũndũ, tareke harĩ kĩndũ kĩmwe twaigua nginya nĩ korwo tũria atĩrĩrĩ, mũndũ gwĩtwo Mwai wa Kĩbakĩ rĩ, nĩkĩ kĩagiririe agĩaka dual carriage super highway akĩmĩkinyia harĩa handũ hagĩtwo Keno, kana akĩmĩkinyia harĩa Thika Blue Post. No bara ĩyo nĩ angĩakinyirie Nyĩrĩ, amĩkinyie Isiolo, amĩkinyie Nanyuki, no akĩona yambe ikinya hau kwa ihinda rĩrĩa arĩ ho. Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Tondũ hai no gwĩka maũndũ tarĩ competition handũ harĩkũ. No thĩna ũrĩa na thirikari itũ nĩ kĩndũ kĩmwe, nĩ tũrenda gũtiga kĩndũ gĩtagwo legacy, tũhinyĩrĩirie mwananchi, twake manyũmba maingĩ matagũkorwo mena andũ, twake ona bara icio ciakwo nyingĩ, no hena maũndũ marĩa metagwo basic. Kĩndũ kĩa mbere nĩ gĩthomo, hena ũgima wa mwĩrĩ. Wathiĩ gwĩ SHA. Aya, rũgamĩra hau harĩ SHA nĩgetha njũke harĩ Maina. O kĩũria no kĩu, kũrĩ handũ wonete igoti rĩaku ũkona nĩma igoti rĩrĩa nengagwo biacara-inĩ yakwa, okorwo nĩ mũcara-inĩ kana o kũrĩa guothe ũrengagwo igoti, ũkona nĩma ha thirikari nĩ ĩrekire wega na igoti rĩakwa? Niĩ ngĩaria hingo ciothe nyendaga kwaria na ũma na ũigĩrĩrĩku, ngacoka o kũrĩa nyumĩte kũrĩa Mwiki Gĩthũrai 45, ngarora ngona nĩ tũrengagwo igoti. Niĩ Maina wa Gĩthũrai-inĩ nengagwo igoti, anake anduthi marĩ harĩa akina ana hacio nĩ Rikici nĩ marengagwo igoti, Asami nĩ marengagwo igoti harĩa ha Nyanya. No twarora igoti rĩrĩ tũcoke kũrĩa Mwiki ngũtarĩrie nĩgetha wĩtĩkie niĩ ndirĩ ũndũ ndĩrona gwĩkĩtwo. Na mbere ya nginyĩte hau, thirikari ĩno itũ twauga wĩna thirĩ witũ ũkinyĩte 13 trillion. Locally thirĩ witũ ũrĩa twĩnaguo nĩ 5.8 trillion. Wathiĩ abroad mathirĩ ma nanja nĩ 7.8 trillion so far na finance bill ti hĩtũku. Ũguo tũra expect mathirĩ mau mothe moetwo rĩ, nĩ tũbatiĩ kuona effect ya mathirĩ mau, nĩ tũbatiĩ kuona effect ya maroni mau. Njoke kũrĩa gwitũ Mwiki, kũrĩa gwitũ Gĩthũrai 45, tũrĩ cukuru ĩmwe ĩtagwo Mwiki Ward. Whether nĩ wĩra wa county government kana nĩ wĩra wa national government, tondũ mothe mandapaga harĩa igũrũ, national government nĩyo ĩgayagĩra county government mbeca nĩma. Ũguo tuge atĩrĩrĩ, ndĩ cukuru ĩmwe ĩtagwo Mwiki Primary. Cukuru yo thaa ici currently ira tũratindire kũu tũkĩheana sanitary pads nĩ ũndũ wa ciana imwe itarehota na imwe irĩ na mathĩna maingĩ. Cukuru ĩyo population yao thaa ici nĩ 5,000 thaa ici. Cukuru ĩmwe ĩna ciana 5,000, hatirĩ cukuru ĩngĩ. Kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere. Kĩndũ gĩa kerĩ, Mwiki
yothe kana Mwiki ward gutiri thibitari ona imwe, either level 4 either level 3 gutiri. Kau ni kaundu kangi. Kaundu ga gatatu, hari thoko iri hau. Riu ndirahutia maundu maria Wanjiku abati gukorwo akijivunia tondu ni arariha igoti. Hari thoko ĩ hau. Thoko yo ni njake no ti nyingire ni andu othe, na aria maingirite ni aria mena hinya kuri aria angi. Ugacoka ugakora mundu gwitwo William Samoei Ruto ni okiri akihingura na ni ndirikanaga wega tondu ndari hau akiuga athana within duration ya mieri minini gukorwo kwambitie gwakwo phase 2 na phase 3 gutiri kindu ta kiu githiite na mbere. Tuthie tuingire turore atiriri kuu gwitu Mwiki-ri barabara ihana atia, tiga icio ciakitwo na World Bank cigekirwo tukabru ri hari bara iri hau itagwo ya Mount Kenya kuma haria St Francis ukio harurukite umire nigetha umire haria reri gutiri undu wikitwo. Ungicoka uiguithie muikari ona mbere ya tukinyite kuiguithia muikari wa Mwiki kana o Wanjiku wothe ri ni kurari na kindu gitagwo demolition. Twerirwo atiri ni thirikari ino itu ni bottom up igitwira atiriri gutiri ringi mundu wa kirathi gia thia geka atia akamomorerwo ringi. Githurai gia 45 kuma haria harakuite thoko itagwo thoko ya Jubilee irakuite almost 2000 people, amwe ni macokete icagi-ini. Niki tondu matiri na gwa kwenderia na tuika mwari fara as much as itwe farangori atiriri mundu gwitwo Gitonga urenda kunjira no Githurai gia 45 Ken Hero na turenderia fara kai kundu gugwitwo Eldoret na kundu gugwitwo Baringo na kuria Kalenjin gutari kundu kwendagirio fara to gutiraigwa gukimomorwo. Niki kiratuma marigiti nikuo kuramomorwo, niki kiratuma Githurai gia 45 nikuo kuramomorwo, niki turaga kuigua kuria Kalenjin kana kuria Eldoret ka kuu gutire fara andu mendagiria uguo ri. That is a food for thought. Riu ngucoke njuge atiriri ungigeria kwira muikari wa Githurai kana Mwiki kana Ruiru constituency umwire ati ongererwo tax ingiri ni ati uramu convince. Ndakwira atiriri na njuge na thirikari ithikiririe hari eri ino ni timing bomb. Maandamano maria magukorwo kuo magukorwo me manene na maruru. Niki kindu kia mbere ni guturagira aturaga irambire atuongerera maguta na nie ndemu disappoint muno ni andu a ngari ni andu a matatu gwitu Githurai gia 45 ni kwandamanirwo ni ndari umwe tondu mutongoria na kurauka kaundu ati ayuthi makiandamana thirikari ikongerera goons gukahana atiriri riu ona muninyu murarwa wenyewe kwa wenyewe tondu goons itumirwo cirarut mwena wanyu riu gukakinya handu people are losing their lives kuri andu moragirwo kuri andu mathire thibitari kuri andu maruzire property ciao ugacoka ugakora andu aya a matatu ni mane twarugamire nao muthenya ucio thiko igire tutiathire wira amwe ni mathire mathibitari na aria angi ni makuire ucoke ukore andu atatu ana ni metwo handu maringwo good yard mambia kuga hoye ucio niguo thina uria ungi twina guo. Fea ni ongereirwo Githurai kabisa. Fea ni ongereirwo tondu nie njirega guthie Ruiru ngithie Ruiru turari haga ciringi 50 thaici ni igana kuma Githurai nginya tauni marakurihia nginya ciringi 100 ria kindu thaici. Uguo ri mundu ucio wa matatu onake ni akorwo afeel ari very ashamed agikuongerera fare na ni mwamunyitiriire mukigeria kwandamana nigetha maguta macuke nake akiringwo good yard na riu niwe arenda gutuhinyiriria. Niho tugaga atiri na githungu this is a government where man eat man society tondu riri we uraguthu good yard ni uguka kahinyiriria. Uguo njuge atiriri thirikari ino igoti riri irongerera ri nie ndire na thina no na haha kabere tondu no turakirutaga igoti ri ni atia twikirwo haya. Yes, kiuria kiu reke ndigeikirie KK yo ringi ni amu ni wotagicoketie hari kaundu wonete we thirikari ikite na igoti riria mu Kenya arengagu atucire wa mwega ta wa muru. Reke nyambiririe na kuga maundu maria nyonete igikana mbeca icio igikoretwo ikirogota. Undu wa mbere uria ndaiguire yeka ni maingatire mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua office na ngĩigua andu aingi muno makiaria makiuga ati andu aria macainaga kana aria magikoragwo makiuga yes ni marihagwo he andu aigua maheagwo milioni 30 angi ndaigua maheagwo milioni 10 just to go and you sign yes uge ni waigata mundu ucio thirikari-ini. Koguo mbeca iria nyingi citu irogotetwo ni thirikari ino ikoretwo magicitumira he maundu-ini mao ma politics. Ugakora ati ndwaga kuigua andu magithi State House
ukaigua he gikundi gietwo gia Kurino kiao magatura mathia kule State House makaheo atianga mundu 10,000 mbeca icio turaririria ni icio tariu ungirora the last financial year ni wonete marahetwo allocation ya 8 billion no ningi mathi kugira supplementary budget mara double riu thaici around 17 billion mbeca iria iraheanwo State House no ungithi kurora niki gikitwo gutire tondu mbeca icio cioka iheagwo andu tariu no ungiuga undu uria thirikari eno ikite there is nothing tondu wathi warora uko ni Talanta Stadium yo marauga maraka iyo yoetwo ni roni ruetwo na kindu gigwitwo NSSF moya roni ruu ri rugaka Talanta Stadium gwakwo kwayo gwakwo na around 44 billion no tukirikia kumiriha tukamiriha na 144 billion kugo ni mbeca cia muingi twate 100 billion mbeca ingihota gucenjia thina uyu twinaguo wa maguta wathi warora tariu ukithi kuria gwitu rari gutiri bara because the reason being that andu aria twathurire uigwa ringi mutongoria witu wa DCP ugwitwo Rigathi wa Gachagua akimeta tukunia na andu marumaga ni tondu they are not doing the right representation of their people mundu arathie akahitukia such kind of a finance bill amehitukia we ni kuheo araheo mbeca athia sign yes ugathi ukaigua na those allegations are there they are everywhere ugakora ati tariu riria twari na that maandamano ya Gen Z maria matumire Gen Z ingi muno makorwo magikua ni twaregete na mutongoria mwega ni angiambire athikiririe na nikio urona thiku ici turauga ni kusikiza wa Kenya twambe tumathikiririe because if our leaders ni mathikiririe mbeu njithi niki mararira tondu thina uria wi kuo munene twinaguo tha ici thiini wa bururi wa Kenya ni unemployment ugakora so many people are not employed na nuona ona twathi kwethera njira citu cia kuona mbeca ni moka gufuata njira icio cia online makorwo makioya kila kindu turathondeka ukaona thirikari ino it doesn't mind about us it mind about themselves na nikio wonaga mbeu njithi makiumira kwandamana mena ruo ruingi muno matakwenda kumenya kana ni magukua kana matigukua magakorwo makirwirira bururi uyu na nginya ibuku-ini riakwa ni nyandikite uhoro ucio tondu I was there in 2024 every step ni doni yule wothe gwathia because also nigikoragwo ngiandika mohoro so I saw why so many young people are in anger tondu ni marona mbeca ici cirarogotwo ni thirikari ino ciratumirwo na njira iria njagiriru tondu ungiaria uhoro ta wa gwitu rari mabara magite niki taru ndonire magioka kuga ni mathondekete mau road mbeca ni ciaheanitwo already cikaheo kambuni iho ikorwo ikirikia wira ucio no ria twagire na thirikari njeru ikiambe giuka ikihold uthi wa na mbere wa bara iyo niguo igiuka kurikiriria term yao ri macokie those constructors macoke on site niguo mogue ni mararuta wira tariu no ngirora bara marariria iniretwo Rironi to Mau Summit Road bara iyo marauga maraka dual carriage ithu tutirarega bara yakwo no kiuria kiria kinene twina kio na nikio ranjuria ri mbeca irathie kuna ciuragira ku tariu bara iyo ni yaheanitwo ni Uhuru wa Kenyatta na bara iyo yaheanwo ni Uhuru wa Kenyatta yahetwo kambuni ya France na bara iyo ni already mbeca ni cianeanitwo a certain kind of a percentage na bara iyo yarihagio around 157 billion gwakwo kwayo ikorwe kirika no ria thirikari ino yoire ucukani ino ya one term moya ucukani moka mabire makigata contractor uriku uria makioya contractor mweru kwa contractor mweru ni kuhe waji kumurigongi na contractor mweru woiro thiini wa this road araririe 200 billion turakorwo tugitike 33 billion mbeca cia muingi irora 33 billion na nikio muthi urakora capitation ni cereirwo gukorwo ikineano ugakoraga we are delayed in so many things ugakora the rate of borrowing is so high tondu the expenditure high bado tondu urakora tari thaici thina uria thirikari inaguo munene muno thaici na nikio ona itangihota gucukithia maguta matingihota kugwa ni gukorwo they don't have money for expenditure urakora ati ginya arutia wira thirikari ya mararengwo tax area nene thiini wa Kenya matirarihwo ni thiku cigana wonete migomo ya rigiti ni thiku cigana wonete migomo ya arutia wira in so many sectors makiumira makiuga matirihetwo kana misara yao ni cereirwo ginya atongoria o enyewe acio enyewe
MMCA ucamanagia mao gikwira tutirihetwo mieri 3 tutirihetwo mieri 4 because the government doesn't have money igatuika desperate tukuruta ku mbeca na mbeca iria twarogotire ciothe tucitumirite na maundu maria matagiriire tugakorwo tugistumira na njira iria itari njagiriru. Alright, na ngiguthikiriria ni ngweteire njigue waigua njigue kana ni ukuga uhoro wigie gwako gwa bara ya Mau Summit to ni ndonire matingo na nginyagia hau ndauga toka undu asa ni ndakwira atiriri tariu Mau Summit rundu tutiuga ndigakwo no ni ndakwira mbeca cia muingi iria ciurire bara iriku tondu bara iyo yari tumira 157 billion gwakwo na ni kwari na contractor wahetwo na agakorwo ona iyo bara bado yoirwo ru ni through NSSF no menye NSSF ni mbeca iria cia pension mundu arihagwo uri urarutira wira thirikari koguo ri ni kumaanisha tariu ngiheana for example weri ni tuge ni uri na ngari ungithii uheane security ya runire ngari ona uhote kumiendia ndungihota kumiendia tondu no ya secure koguo yo na NSSF ndingihota kuriha andu pension tondu ni moete nayo runi koguo ri mbeca uguo roria ri kana ni kaundu nyonete ri ni ndirauga ti kaundu kega tondu ariri we are losing public money. Why are we losing that 3 billion? Aregire kuruta wira na contractor ya korire niki agoka akamuingata ni tondu hekire arona na ni kuyara ya mbeca icio. Ucio ni uge waku ni amundu kire na wira muiganu wa ukionania ucio rauga ni kuyara ya mbeca no ngiuka hari we bwana Makari ni ndaigwa wauga hari thirikari iraingira wamite united opposition na no yo gututariria ati bururi kana thirikari yothe yethaga mbeca na maita meri kaona hii matatu no maria manene ni meri uhoro wigi magoti na hiyo na ngombo thirikari no rauga iguka ri ni ati egwika munene kana mugeni uguteithia mu Kenya. Bwana Gitonga undu uri uri ho tha ici kana twirigereire kuona tondu gutire mundu ngicokia kara hari arumiru tiga kirimu tugithurana githurano kihituku twathuranire na kuona ati tugwikirwo mbeca muhuko na ntukuoyo tatagwo ni bottom up na gutire mundu tari na kwirigirira kunene ati thirikari no yaingira maundu no megwika ati maundu no meka gucenjia na njira nene muno makiria muthenya wa muthi kira turerigirira nigetha ngucokeria kiuria kiu ngwenda gucokia thutha hanini muno hari kamugweta tukugwetaga uhoro wa gwika maundu na njira ya gwitwo priority kana nyundu uri kwagie guka mbere na nyundu kwagirwo ni gwikirirwo muno thiini wa thirikari hithiria budget ya twika ya gubangwo hari maundu mere mekikaga budget ya twika ni gwikagwo kindu gitagwo allocation na niyo kuga ati o department ya thirikari kana ministry ikaheo kigena kiiganona thutha wa kigena kiu kana department yo yaheo mbeca icio heagwo ni kwagirire ningi gukagikwo kiundu kingi ati thutha wa mwaka kana financial year yathira tugakireherwo mathabu magatoro nginya kuri muingi tukero department ya education ya heirwo billion ciganona igitumika ciganona kana ikia kuigana gwikwo kindu itagwo supplementary budget muthenya wa muthi budget iri haririirio kana eho irekeire kuhituka ni kindu kimwe affordable housing ikireirwo billion 139 affordable housing na turaiga ithio nyumba itikire njuru no riri tire ihinda ria gwaka manyumba na ihenya ta kuri andu maragikara nja aca kindu gigwitwo githomo education gikaheo 134 health care taringithania kindu gigwitwo gima wa mwiri ikiheo 134 billion nayo kindu gigwitwo affordable housing ikaheo 139 na ni kuria nginya thibitari muthenya wa umuthi atwathie gutire no rigitani wa gukinyanira wathi ni kurerwo nginya shadiri na mbeca no ni turakena muno tukiuga ati na nima ati shado ria ma register kindu milioni 30 ni ingi muno ma register no na ma register kire kire ko yuri na makeria atiriri ni ma contributaga mbeca wa keri ni mateithikaga niyo na nikio thirikari ya ino guthoma na mwaka ucio mwe kana iri gwakorwo no horo ucio washa sha yongererwo mbeca na yarikia kuongererwo at least nigetha mwananchi uri rathio thibitari yakora gwitu itagwo mukoro-ini level 4 athie thibitari ya mukoro-ini kana dispensary iria ici kure na dispensary itagwo Thangathi hari itagwo Kiu hari kure itagwo Icamara wona thibitari kauna ge kanini ri at least dawa ni ya guciona tondu wa gitumi kimwe sha ni hetwo mbeca ministry ni he mbeca maundu macio makorwo magikika gucokia hari kiuria kiria woria kigi horo wa thirikari kiuria kurite no wega ndona no wega gucokeria kiuria kiu ati kana tuonete kuria igoti rithiaga nyino njuge ni nyonete kuria igoti rithiaga rionganio
tondu nĩ ngũkĩririkana mũthenya ũtarĩ hanene he ndege president aroete arathiĩ nayo rũraya, ndege ĩrarĩ ya mbeca nyingĩ mũno makĩria. In fact tũreragwo atĩ nginya ĩrarĩ na maũndũ mothe thĩinĩ wa ndege ĩyo, na nĩ mbia cia mwananchi kuo tũrakĩona kũrĩa iragĩthiĩ. Wa kerĩ twĩna ruo rũnene mũno makĩria kuona nĩ tondũ wa mwaki ũragire kũrĩa Utumishi. Thĩinĩ wa cukuru ĩyo tũkĩrwo minister wa interior ararĩ mũhũrĩre thimũ thaa 8 cia ũtukũ, no aroiga ndangĩoya ngari agweterera ndege nigetha rĩera akorwo rĩera nĩ athiĩ na njĩra njega oe ndege. Rĩu akiuga atĩrĩrĩ no tũrakĩona kũrĩa mbia iragĩthiĩ, tondũ handũ ha kuoya ngari angĩroire ngari ĩmũrehe na ithaa rĩmwe aretereire ndege oke nayo, no tũgakĩona kũrĩa mbeca ireka atĩa, kũrĩa mbeca irathiĩ. Kĩrĩa kĩna bata na thirikari ĩno twĩna kĩrĩgĩrĩro na thirikari ĩno ĩroka, thirikari ĩno itũ ĩrĩa tweregeire kũgĩa nayo nĩ thirikari ya gũthikĩrĩria Wanjikũ. Aya, nyitĩrwo hau ha gũthikĩrĩria Wanjikũ, tona nĩ ngwenda gũthikĩrĩria mwerekeri wakwa. Anjĩra twambe tũikĩrio hanini, no nĩ tũgũcokerera na ngũkũhe ndagĩka ciaku nĩgetha ũtũtarĩrie. Nao thirikari ũrauga nĩ ya gũthikĩrĩria Wanjikũ, mbeca ĩkaruta kũ? Finance bill yao rĩ ĩgakorwo ĩrĩ ya kũruta andũ mbeca mĩhuko kana gũciĩkĩra? Twambe tũikĩrio hanini ndũgathiĩ kũraya, nĩ tũracokereria.